Murang'a, Senator Joe Nyoto. Asante. Bishop na Father Ziara muri guku. Family ya muthuri gwitwo Derito ithe wa Senator witu. Your Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua. Atongoria othe me guku na inyuĩ andũ aitũ tũmũkumia Yesu Kristo. Mwathani agocwo. Ndamwĩra agocwo, ndinamwĩra agocwe kana agocwo. Ndokona niĩ getha ndehe ndũmĩrĩri ciakwa cia rabirabi kũrĩ family ĩno na mũno kũrĩ maitũ nĩ gũtigwo nĩ mũthuri waku na Kĩnyuana na mũciaranĩrwo nao nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wanyu. Nĩ mũthuri ndokĩte kuona maitũ, koguo nĩ mũthuri ndĩroĩ. Nĩ twathiĩte rĩmwe na Senator Kĩnyua kũrĩa KU na tũkĩmuona na tũkĩmenyana. Kĩrĩa kĩranjĩkĩra thĩna nĩ atĩ tũrabangĩte na Senator Kĩnyua nĩ gũka ndĩmuone no arahurũka mbere. No mũthuri waku nĩ arendete nyama mũno, tondũ rĩo twathiĩte kũmuona harĩ nyama ciarĩ hau akĩũrio nĩ Kĩnyua nyama kote akiuga itirara na niĩ ndare no ndĩciria ndĩratũraga ndirikanaga oro ũguo. Na koguo nĩ ndaigua ndĩna thĩna tondũ ndinakĩmuona no Ngai arekire kwenda gwake. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mambo mengi, najua muda umepita na mimi ni mtu anayeheshimu viongozi wetu wa makanisa. Na Bishop rĩa ndĩ kũrĩa gwitũ Murang'a nĩ maririkanagia maingĩ mũno. Ndarĩ nduĩke father o ta Karũngo wa Thang'wa, no Karũngo ndaragia ma. Ndanera na kĩrĩa gĩatũmire age gũtuĩka father. Niĩ nĩ ndĩyaragia ngauga nĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ tondũ niĩ ndingĩhota gũikara itarĩ na mũtumia. Koguo Karũngo nĩ ũrĩ ũka nawe rĩrĩa andũ kĩrĩa gĩtũmire ti wage gũtuĩka father, no ndĩreciria nĩ gathĩna oro kau kamũgire onake. Koguo tukinyie hau tutigagĩthiĩ mũno ndĩrona methũkĩte ajokereire no ndĩmwĩre andũ aitũ Rigathi wa Gachagua niĩ njĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wakwa wothe nĩ Ngai ũmũitĩrĩirie maguta. Na niĩ nyumĩte Murang'a kũrĩa Matiba aumĩte, kũrĩa Rũvia aumĩte, arĩa tiganĩo merutĩire ona ũmũthĩ tũngĩtũire na kĩama kĩmwe gĩa KANU. Rĩu Rigathi wa Gachagua maguta mau nĩwe ohetwo arũĩrĩre rũrĩrĩ na arũĩrĩre Kenya one maũndũ nĩ mokora kwagĩrĩire. Tondũ rekei ndĩmwĩre nĩ ahigwo ũguo nĩ mwari ũngĩ. William Ruto angĩaga mũndũ ũramũria ciũria ndarĩ ngero atangĩgera mũndũ ũcio. Niĩ ona arakĩmakia atakĩrĩ thithi. Ta njĩra rĩu araugire atĩ nĩ ahingũra mĩhaka ati andũ othe kinya ma Al-Shabaab moke moe ibande na ndaramaka. Kĩrĩa kĩramũmakia no gũthurwo 2027. I want to take this opportunity to address him wherever he is, that Your Excellency, it cannot be that the only thing that you care about is your re-election in 2027. That you are ready to expose Kenya even to danger from Al-Shabaab and other people. And we have nothing against the members of the Somali community. But what you are saying is vetting was established ili kwamba kuonekane yeyote anayeingia Kenya na kupata kitambulisho ni Mkenya. Na kwa hivyo haiwezekani kwamba rais anachojali ni vile yeye atachaguliwa. Lakini nimkumbushe, kuna waziri mmoja na sitamtaja kwa jina ambaye alipokuwa in charge of immigration alipatia kila mtu kitambulisho, passport na kadhalika. Lakini Mungu naye ni nani? Akaona wewe hutaendelea kuishi. Na mimi najua huyo Mungu hata saa hii yuko. Niego kinya hau mwathani one baba witũ Derito kĩuroko gĩtathiraga kamũtare gathorekia andũ aya thĩinĩ wa mũromo wa irĩro arohurũka ũhoro. Gavana wakwa Kang'ata nĩoka atũrĩte ahana tara ikarara karũgiri-inĩ. Ũmũthĩ gavana woka tondũ gavana wakwa ũtwĩre ũrũgamĩire kũ maũndũ ma Rigathi wa Gachagua. Asanteni sana. Asante sana. Lakini wewe Joe Nyoto, wewe hapana mtu mzuri. Kwa sababu huyu Joe Nyoto ameweka gavana yake kwa msalaba. Lakini gavana nitakusaidia, gavana Kang'ata. Yeye haitakusumbua. Kwa sababu wewe uliandika barua kwa sababu wewe ni mtu ya kusikiza ground. Hasa nataka usikize vizuri sana.
Mimi nikuulizie swali, wa vile watakujibu utajua vile utafanya nini. Watu ya Laikipia tusaidie governor wa Murang'a. Ni Rigathi ama ni Ruto? Ni Rigathi ama ni Ruto? Haya basi, nataka nimkaribishe mheshimiwa Gakuya.